unyoketa kiumako ndiarĩ na kĩndũ ndarĩ mũthĩni Yesu akĩnjoya kĩhumba nguo nokio kwa Waing'a wa Kasongo Digas wa Kerenge unyoketa kiumako unyoketa ndiarĩ na kĩndũ ndarĩ mũthĩni Yesu akĩnjoya kĩhumba nguo wa Kasongo wa Kerenge igacoka wa Kasongo wa Kerenge igacoka nyũmba ya mũmbi igacoka nyũmba ya mũmbi igacoka wa Kasongo igacoka wa Kasongo ugaibu mwanake watũra kwa Waing'a mwanake watũra mwanake watũra kwa Waing'a mwanake watũra kwa Waing'a ndũrĩ na kĩndũ ũrĩ mũthĩni ũrĩ na kĩndũ ũrĩ mũthĩni Yesu aragwĩta kuono wa Kasongo ndigacoka wa Kerenge wa Kasongo anĩrĩrai wa Kerenge wa Kasongo ndigacoka nyũmba ya mũmbi nyũmba ya mũmbi igacoka nyũmba ya mũmbi igacoka Waithaka nĩngenete nĩ kuonoka nĩngenete nĩ kwagũrwo nĩngenete nĩ kuonoka tondũ kwa Jesu kwĩna indo njega na indo njega ciumaga kĩrĩma kwa Waing'a igacoka kwa Kerenge igacoka gũcũthĩrĩria igacoka gũcũthĩrĩria igacoka gũcũthĩrĩria